Hi guys, Kate Jijo here. Na nigenete muno. We are 10,000. Na tugakira uguo. I'm so excited. I'm so happy. Thank you family. Thank you Kate Jijo official family. Na inyuĩ mũratũmire tũkinye haha. I really appreciate you and I thank God for you. I'm humbled. Nĩ gwĩtĩkĩra kũni support. Tugakinya 10,000 na rĩu tũthiĩte biũ. May the Lord bless you. May the Lord bless you. Ngai amũrathime nĩ kũni support. No na inyuĩ kũrĩa mũtindaga mwathani aromũtũmĩra ũteithio wa magegania, ũteithio na inyuĩ wa kũmũ surprise thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Njĩtagwo Kate Jijo na ngakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ na ngagũcokeria ngatho we ũkoretwo subscribe YouTube channel yakwa we ũkoretwo ũkĩrorera. It is overwhelming. Nĩ ndĩrona ũrĩa mũranjĩrorera, nĩ ndĩrona ũrĩa mũranyandĩkĩra message, nĩ ndĩrona comments cianyu na Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ mũraruta wĩra mwega na ngakena nĩ inyuĩ na niĩ ngamũhoera Ngai tondũ we are a family and we are one and we thank God nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũni support. Na ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndoka ndacoka rĩngĩ nĩgetha tuoe video ingĩ na ngũthaitha wĩtĩkĩre gũikara o hau nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria video ĩno. Kũrĩ andũ aingĩ mũno maranjũria makanjũria mũndũ gwĩtwo Rushweko nĩ tũgũka wiki ĩno no nginya tũke twĩna Bwana Rusho nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũbundithio na tũthiĩ na mbere na kũmenya maũndũ maingĩ. No mũthenya ũmũthĩ nĩ twacoka na mũtungatĩri ũrĩa ũkoretwo agĩtũbundithia maũndũ maingĩ mũno. Aratũbundithia na aratũbundithia ũhoro wa kũhumbĩra na njaga citũ, aratũbundithia ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhumbĩra arĩa angĩ twĩtainwo nao kanitha na ruo rũrĩa andũ magereirio nĩ kũhumbũria njaga ciao. Na nĩ ndetĩkia na ũmũthĩ twĩna video ingĩ njega mũno. Koguo gũthaitha wĩikare hau o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkia video ĩno. Na we wona video ĩno rita rĩa mbere wĩtĩkĩre gũ-subscribe na wĩtĩkĩre gũ-comment na gũ-share. Reke tũkinyĩre andũ aingĩ nĩgetha tũthiĩte ũguo. We are growing together as a family na Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra. So karibu sana tuthiĩ na mbere na video ĩno o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkinya mũico. Mwathani amwĩke wega na amũrathime. Mũtungatĩri. Yes, Kate. How are you? I'm doing well. Long time. It's been a while. Yes. It's been a while. Nice seeing you. You look well, vibrant. Thank you so much. And gorgeous. Ndĩmũkenu. Ndĩmũkenu mũno. Hey. Wa mbere nĩ ũndũ wa andũ aya. This people surprised me. Yes. Nĩ tũrakinyire 10,000 subscribers. Na tũraunĩra twĩ 10,000 na igana rĩa kĩndũ. Na tũthiĩte ũguo. Yes. And we really thank God for them. Thank you. These are wonderful people. Na nĩ makwendete andũ aingĩ nĩ mandũmĩte na ngeithi na magatwĩra thengiũ nĩ gũtũrehera Bishop Shammar. Nĩ aratũbundithia maũndũ maingĩ mũno. Teno ũrabundithirie andũ ũhoro wa kũhumbĩra na njaga. Nĩ ngwĩciria andũ nĩ marahutirio nĩyo mũndũ arona harĩa anahumbũrio njaga, harĩa we mwene anahumbũrania tondũ tokuona atĩ harĩa wanekwo onawe nĩ ũgwĩcokera wone harĩa waneka o kaũndũ kau. Na nĩ irarĩ video njega mũno and the response was very good. Perfect. Na andũ marakĩnjĩra nĩ tũraruta wĩra mwega and we thank God. Na tũtigũtiga gũthomithia andũ. Yes. Mũndũ maugire atĩrĩrĩ, if you think education is expensive, try ignorance. Na rĩu rĩ, he tofauti ya education na gũtuĩka learned. Those are two different things. Exactly. You could be educated, but educated idiot. An educated idiot. That's his thing. Rĩu rĩ, he kaũndũ nyonete ndũkoretwo ũkĩhinga kũrĩa na kũnyua na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩmakia. Ti raithi. Ndirĩ mũkĩgu. Ndũrĩ mũkĩgu. Niĩ nĩ thiaga na hakiri kanitha. Nĩguo. Ndithiaga atĩ cikuĩirwo na gũkũ. Gũtirĩ ndĩ ũngĩnjĩra atĩ twĩhinge tuone Jesũ. Nĩguo. Ona Jesũ ageririo nĩ Caitani akĩrwo garũra mũgate ũyũ. Garũra ihiga rĩrĩ rĩtuĩke kĩĩ. Kwa Caitani nĩ kũrĩagwo. Nĩ kũrĩagwo. Yes. And actually nĩ mandĩko kũrĩa Kate na kũrĩa wega ti kũhoya ngoma. Actually Koheretho 2:24 is our portion. Gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte kũrĩa na kũnyua na gwĩkenia na ngoro yaku na wĩra wa moko maku. Na Joel 2:26 irauga nĩ ngamũhe irio mũrĩage mũkahũna. Amen. Nĩgetha mũkumagie rĩtwa rĩa Jehova Ngai wanyu. Nake Petro agakiuga atĩrĩrĩ, 2 Peter akauga I desire that you may prosper mwĩrĩ kĩroho na kĩhakiri. Tarĩu nĩ ũngĩũka kũnjĩra nĩ ũrenda mũndũ rĩ ndingĩkwĩra wehinge kũrĩa na kũnyua hĩndĩ ta ngoma, gũkwĩra ũrĩe wega wĩthambe na ũgĩe wĩira.
Uginyitero. No yeke maguta. Uginyitero. Loke umire kuria makorago. Mundu ndaroraga ngoro. Mundu onaga maudi. Men are respect of persons. Men. Ona, men. Riu Ngai niwe wonaga ngoro. Ta uketi Jijo na tungithia handu nawe uguturugamia uguo no ke introduce gukiona mundu uyu ni mundu. Riu ono riria Ngai akurathima ugie mundu ri. Tondu ukugia ri. Ndukaheagwo introduction ya pururo. Ni kindu gicongi gikiragwo pururo. Gitietagwo one and one. Kora mundu arogama akauga ithuothe twi guku. Ndakiuga magatiga makiuria ndiramenya kana ucio wira ithio ruiraiu. Gania. Ini. Gani ungi. Kindu githaka mundu etanagio nakio one and one. No rira wona mundu ekira pururo umenye kwina thina, kwina insecurity. Ngora kindu githaka ni kiri thogora. It has value. Mundu etanagio nakio. Ona ni wenda kuuni kindu kiu. Exactly. Toro eciria ndiraigua ati angirwo Shammar na Keti. Ndakigua wega. Ndakigua wega. To God with the Alafu wena ritwa riega. Uni witigirite Ngai. Ndiumaga guku ndina stress. You know that's really at me. Ngai rukande muno kuna ni kwi mundu mungikarania nake. Mugitiga no kaiguaga ai. Ukaigua ni ndureinirwo. Ni ndureinirwo. Yes. Ngai arogocwo. Riu ri. Na kumio. Eni ni to ndahingukire tene na ni njoy uguo ri. Ni njoy ati Ngai. Ndaroraga mauthi. No mundu. Ndagacoka ukoyo gatwara na guku mutitu. Nikuo konera Ngai. Ndeto cio no tutige guciaria muno tondu riri. Cina miena iri ndeto cio ti njega. Ungirora uria cierekeirio na andu aria maciyukia ri hena mbara kanitha iratamurwo na tukiri kanitha tutingitinda tugererie hena mbara kanitha irahurwo no ona mbara kanitha ikihuragwo ri we also need to be careful nigetha tutikajanjwo ni Ngai, servants of God. Haya riu ri ni hindi woka kwina judgment. Yes. Na tondu grace ni njeheru ri. I taught you one day about sixth dispensation. Kuma the yobo we are in the sixth dispensation. Dispensation na githongo ni kithweri ni kibaraka. Kimera for that matter. Creation dispensation that lasted 2000. Then kuma hindi yo tugoka flood dispensation hindi ya Nuhu. Ngai akihonokia andu kuhitukira thavina. And thavina is a type of salvation. Nikioneria kia uhonokio. Then from Nuhu tugoka lo. Those are other 2000. Cia kinya miaka ori Ngai agikira. Miaka magana mana Ngai ndaririe. Na stage yo period etagwo Maccabean period. Ne Kiebrania. Miaka magana mana Ngai atekwaria. That is between Malachi and Matthew. Then kuma hau. By the way. Kuma haure. Ono ifukuria. Nikio ifukuri kora ko litale page ni blank. Ni blank. Tuandike noti ni kuga God was silent. Na the last word ciugo ciarĩtie nĩ Malachi 4:4 ciana icokerere maithe na mo maithe macokerere ciana ciao. No hau igũrũ hakauga atĩrĩrĩ nĩ aratũma mũnabii ũrĩa ũgacokereria ngoro cia ciana. You see that? Nake nĩwe Jesu. That's a dispensation by its own. But a dispensation ya law. From there tukaingira dispensation ya grace. And that is the fifth dispensation. Fifth stand for grace. Number oil the need meaning. Number 6 is the number ya mundu. Now we are crossing the sixth dispensation. Nona miaka every 2000 karadaini ya Ngai ni kuri undu wa mwanya wikikaga na ni undu wa andu a diaspora. Every 2000 years there is a very profound thing that takes place in this earth. Very profound. Undu wa mwanya, very spectacular. Undu tutari tuona na tutari twaigua. So we are yet to see that. Na miaka ngirigene methiru. Nona riu koguo ithuĩ as a remnant matigari tutingi afford guikara in jokes. Wanyita Ngai aratuheire kihinda gia covid turahitukira na turamaka Ngai aratuhonokia iundu tutari twaigua kana tuona. Yes, tutikuriganirwo. Riu ngukwira ũũ gutire mundu bururi witu wa Kenya wina moral authority ya gu condemn uria kurekekana kuu. Gutire kwa sahujia ahujia aria maraumira makiuga magikondemaga aingi ao nitumoi. You see that? Amwe nio matongoretie hindi no makaja mahingagwo. Nio mamisiridaga muthamaki.
tondu mena interest kiti ni uru ukijudge ukorwo wina ritho ria gatatu the third eye ati kanitha ni ukwenda utwirio kanitha uratwirio niki it is because when you call na ka agenda gatari kega mundu umwe amesina how you don't generalize about the church. You see that? Nidiraigua uru His Excellency the second lady etagwo second Deputy Gachagua akimentionwo I'm feeling grieved. Damenya andu acio how resilient they have been kuhoera bururi uyu people joke mategutukania na gutire mundu forcagwo gutungatira Ngai. Riu koguo kwina andu mararia kwa andu a murengo wa siasa ukaigua uru they have no moral authority o makibanga maandamano ri matitweraga andu aria moraga thakame iria citikaga so bururi uyu ri we must repent na tondu ni kuri judiciary ni kuri thigari let them kamaruta wira wao. Okay, no ni tukwenda gukorwo twiriri we also need to be very careful mutungatiri andu aria Ngai amurite magatuika ndungata ciake they have to be very careful tondu wa mbere it's a privilege kwamurwo ni Ngai utuike mutongoria wa andu ake it is a privilege niguo koguo no nginya tukorwo twi very careful tondu judgment yambiriria guka yajagiria kanitha na ikio njugaga kaingi atiriri wathoma kanitha ri kanitha ndigaguthome ni uri kwanyu na kiti no nyende umuthi due to public demand uri andu makoretwo makijuria twariririe uhoro wa ugurani tondu ona twahonoka ri twina family twina muturire twina go tuikaraga na andu ingi ni mahonokaga mageciria na kana makehitha kanitha mageciria matikuriha mathire na nyonaga mundu kwa aya nyina ndebora mangiokaga waku kugira muiretu ni gugutunya magutunyaga tondu matuaga waheirwo ni Ngai ona he mundu njiriga kuigwa kiuga ati anta muri araceirie u ndamuno ni kubwo biru agiakiraceirie u you see that they argue that riu akaga guthoma akona mundu gwitwa Abrahamu ri ithe witu wa witekio ri ni atumanire kuria Mesopotamia muriu akienda muka Isaka no ririkane Isaka ni kuga laughter githeko riu riria aroriria akiona muruwe ni akimarari atumire ndungata Elizeli akihita na akioya moko agika maguru-ini uguo akiuga wihite uge ndukanjereria mutumia wa mwanake wakwa mutumia kuri nduri magithi kura Mesopotamia Isaka na akiheo ngamira na thahabu ici ni indo cia ruracio na Isaka riria arorire mutumia ugwitwo Rebeka akiona muhere wa ngamira uyu no ahege gya kuria agikonde nyamu arae uyu kauna na kwa ngamira ndinyotagaga iyo ngara ninyi mundu urahonia ngamira no ndisawa nake koguo ona wewe macaria ri ugicaria ri tiga gucaria tuo mundu wina shape ati mundu wina uthio tagithekia mwana ri caria mundu wina utungata ati no ahonie you understand that koguo ri magikehikania na kugukira acio. That is one typical example ya kuonania ruracio ni maandiko. Kuracia by the name biblical. Na ruracio na kithungu dictionary ni kuga dowry, that is a token of appreciation. Gutiri hindi ungigura mundu na gikuyu tugaga muiritu ni kiromangire bikano gikuyu kiu muiritu ni kiromangire nikio tutiracagia muthenya umwe na ndungigura muiritu tamburi muthenya umwe thoko githukio thoko ati no mburi thiaga ikagurwo yagurwo ni yagurwo ni kuri maita maingi tugucoka tuthie nikio aretwo kiromangire na gikuyu kiriku tukauga atiri uthoni umeragia njogu umuthi ni ngukuruta gikuyu hanini kit uthoni umeragia njogu uguo ni kuga atiriri mungithie na andu thimbu magakunegotietire uthoni ndanyita mwitwe indo nyingi kwi njogu umeretie njogu iro kora rwatunywo tondu uthoni kana guthie kugurana ri ni gutuma ndugu na gutunyana no nginya mukona andu mohigiriire gutunyana tondu ona kiria kirutagwo is not equivalent na muiretu ucio tondu receke bwa maandiko arauga atiriri njitie irura njorore rothe bukwenda no mureke Diana atuika muka wakwa na ni uramenya andu we uria mekite mambite makaripo Diana
ciana cia Jakubu Simeon na Refi makarakara na makauga ithuĩ tũtingĩgũrana na IP marĩ karathi ici Njirũ makiruithio magicoka makimahũra meciumĩri rĩu rũgano rũu nĩ rũmakagia na makĩmataha matangĩhota gwĩka ũndũ nĩrĩo mararĩmwo Mũgĩkũyũ augaga yetagwo nĩ mũndũ na mũthoni we aya andũ a kũhĩta rĩrĩ kũhũrana we Jakubu nĩ arakarire mũno tondũ nĩoĩ kĩrĩra mũgũtuma ndogo na thoni mũtiagĩrĩirwo kũgĩa mbara wanyita na ũthoni rĩ nĩ ũkwenda kũmenyererwo tondũ ũthoni from the word ũthoni nĩ kuga nĩ wagĩrĩirwo kũrorwo na ũthoni na thoni na gĩtĩo alright wanyita tanyitĩrĩra o hau mũtungatĩri wa kĩogeithia andũ aya no mera nĩ wega yani ũrenda kuga ndeke ciothe ndũrĩ ũramageithia aya mwathani arogocwo no mwathani arogocwo ti ngeithi mũrĩega guten morgen miaciata tũrĩ na ikamba matũragĩrĩ kũceo muga mũno Ngai amwĩke wega njĩtagwo Bishop Shammar eithũaya karibu sana na nyatha ya rũrĩrĩ utikite nyatha ndĩraũrĩire thima ranjũria atĩrĩrĩ we rĩ nĩ mũtainwo na wa mũratha ona nĩ he kaũndũ ndĩrenda gũkũria ta kau wĩna maũthĩ marĩa wĩnamo nĩ makuhanĩrĩirie na wa mũratha nĩ ngũmũcaria nĩgetha atuĩke menta wakwa ona mũno ti menta ũkwenda kũmenya kuruhanĩte ĩyo rĩ kuruhanĩte no nĩ baba nĩ mũĩ nĩ athuri makoma mahana helicopter they can take and land anywhere katũtigĩre njagu no rĩrĩ nĩ ndamenya agĩkorwo kwanyu nĩ Karaũrĩ wa mũratha kwao nĩkũ hau Naivasha no akorwo no is a straw no gũikia ihiga that was just a by the way rĩu tũingĩre topic-inĩ na ndinagũtinia topic ĩyo nĩ ngwendaga ũgeithie andũ aya na tũmere nĩ wega nĩ gũtũkinyĩria subscribers 10,000 na gũthiĩ na mbere we don't take that for granted. This is good. Yes. Rĩu rĩ Kuracia nĩ maandĩko na mũirĩtu agũragwo kũringana na ũrĩa nyina agũrĩtwo kĩu nĩ Gĩkũyũ na ti kuga atĩ twahonoka kĩti he maũndũ merĩ harĩ mĩtugo na nĩ harĩ ũndũire tũtitigaga ũndũire na ũndũire ti ngoma ũndũire nĩ kuga atĩrĩrĩ ng'ombe ĩrĩaga nyeki ya green ĩkaruta iria rĩa white ũcio nĩ ũndũire ũndũire nĩ kuga atĩrĩrĩ mũirĩtu mũthomu professor no ahirwo ihu na ohenda na mũgũrũkio nake no ahirwo ihu na ohenda biologically makome sawa ũcio nĩ ũndũire Nothe mairirwo na ti atĩ magĩciara atĩ ũyũ nĩ akauga mbu tondũ ti mũthomu no ũyũ atheke is a shame thing ũcio nĩ ũndũire na ũndũire ũmwe ũndũire nĩ kuga atĩ na Gĩthũngũ nature na nature Wangari Professor Wangari Maathai augire nature is very unforgiving na mwandĩki ũmwe Wega akiuga atĩrĩrĩ one of his books nature does not accept jokes na kau nĩ kega nature does not ndiũĩ nĩguo itherũ rĩrĩa andũ mena rĩo rĩ nature ndĩ acceptaga tondũ mathĩna maingĩ marĩa makoraga andũ tũtanaingĩra ũgũrani-inĩ nĩ kũrĩ ndwari na nĩ kũrĩ mũrimũ nature nĩyo weta ũndũire rĩu mĩtugo rĩ nĩyo tradition and custom twahonoka kĩrĩa tũcenjagia nĩ tradition and custom mĩtugo mũmathai rĩ eohaga macuka na agathi akuĩte rũhiũ ũcio nĩ ũndũire ti mĩtugo ti ũndũire nĩ mĩtugo nĩ mũtugo wao nona nĩ mũtugo witũ ithuĩ ta Agĩkũyũ kũgũrana nĩ mũtugo witũ ta Akristiano kwendana ona na gũtugana that's our nature that's our tradition rĩu rĩ maũndũ ma ũndũire tũtingĩrũa namo no mĩtugo nĩ tũcenjagia mĩtugo ĩrĩa mĩũru tũkeherera tarĩu teno mĩtugo ya kũruithia atumia o ndahĩtia kũgweta kiugo kĩu nĩ mĩtugo mĩũru
kuma kiambiriria andu acio tondu matiahingukite ri mitugo yao mekiriire muno uhoro ucio na nimuonaga wi mwega no ri twathi uguo Ngai agituteithagia uhoro ucio ti mwega ni mitugo itu riu mitugo koguo ri umuthi tukwenda kwaria uhoro wa mitugo ya akristiano ona tukeragia ugikuyu tutikwenda kumacokia kuri mitugo ya ugikuyu no riu maundu maya mamwe tondu mari formality igerero tutingiruga na hatire ucaitani kuga wathie kuracia riu kuri andu marageria guceria maritwa ubatithie ruracio ti ruracio ukageria guceria kiundu ati wetio mwate na harika uraigwa tari ngoma iragwetwo in fact yona ni ngoma kwaga kuracia ona ti ona ti ngoma ni ucaitani ndui he tofauti ya ngoma ni ucaitani he tofauti ya ngoma na caitani ngoma ni maroho ma kwanyu maria makuire metagwo ngoma ngomi riu icio ngomi ri itiari na thina ni ciaguranaga na ni ihuraga andu tondu cionaga bara bara ya biu geikio giki ikagia giki geikia giki geikagia ki yo geikio ni kindu tarona na nicio icio ngomi ngomi cia kwanyu ni irarandwa nikio riri nikio ndagweta ni kuri murimo murimo ri urigitikaga thibitari na ukanaga ni tondu wa murimo ukanaga ni uri that is wathie kwiheho utari na nguo ni ukurwara homa ucio ni urimo ucio ri urigitakirwo ku thibitari ugathecwo cindano no kindu gigwitwo ndwari ni gwitwarithiria niwe wirehereire na nikio wonaga thiini wa mitugo ya agikuyu muiritu aguragwo kuringana na uria nyina aguritwo ungithie kuracia uneane makiria makire tondu wakora andu akoroku maragwitia kina nawe ndaguritwo guo gwitagwo ni waria kiagararu na kuria kiagararu ituiro ria kiagararu ni guciaraga ciogo what autism kid riu kuko yohoro kiumburo autism na mathina maingi maria andu makoragwo namo ma mitwe ibaba yukanaga ni undu wa kuria kiagararu mucie urite kiagararu indo cia thakame itinyitaga urigaga nguku ugeciragia ati ni murimu kihuruto gigoka ciana ibaiti kuhutio no ciaku ni kuhutio mucie utari nguku utari indo cia thakame twiria ndeto cia ruracio koguo mungigurana uria gutagiriire and these people Isaiah 51 andu ni mekwenda matwirie tondu some of the deliverance riu tiga ici cia kugaragario icio ni acrobat ni nditekanĩtie na acrobat na gutigaragaragia andu atongu kugaragaragia mikunui ungithio uguo ndona muhunjia ni athomete psychology akona muthiire waku urathie maguru tari momotho akamenya wi candidate ya kugaragario na hana taratukanirwo agakuria umite kwa uga korogocho kangemia akamenya candidate tariu yo tange kigaragario achora akionekana ona ginya status cia kona irare ni ona riu riu yo ti deliverance that is sarcasm my sister ndwithio garagario ni ahunjia acio maragaragaria andu na nurarire ruracio ruria utagerirwo ni kuria wendia mwariguo endu na muiritu wendia muiritu waku na nduri we nduraceirio na nwaria ruracio ruu wanina ciana ciaku na we unuha na gwaku ndwari itigathama mathina mamwe urona andu mena mwanga sukari arthritis maya ni mondireta ndwari ukonaga muthe atanahuruka no agekirwo bible you see this korwa andu mamenya matwirie kirira tondu wa meria kindu inu kumenya na ndiraria ndeto cinjigie muno tondu nie ndi bishop owe ugurani ni uhinguraga mirango indo ni nyitaga moko nie ndi mutungatiri muhinguku ndihunjagia pokea urapokea ki uhenagio ni mundu ati pepere thimu yaku angecerie network ati ni kuikira 300,000 thimu wa mbere the service provider matingikira beyond 3,000 100,000 no we wahengechwo ni mundu wina mental disorder necessity tumentaga necessity adu mahana tamena charisma pokea
no. Ni vetarire ngiri magana matatu na nduthiagira. Ruta wira. We nduracitie. No ni urenda uhoerwo. Nduri na nyungu ya mwana no warutire no waganu. Urenda Ngai agwikirire kiondo-ini. Ino maundu mamwe ni mo push. Urugamite agwete kurugamia tu na Abraham ari na miaka 90 na kenda ni agire mwana. Abraham athecetwo cindano iriko ya family planning. Wende yaku ihana mbirira no mutharaba hatari. Mundekere mundu wa Ngai. Endo hoerwo. Ihana kaburi. Ona atire nyungu ya mwana. Ona ndiri ho. Urenda ikire kiondo-ini. Yasara ni hali. Ati urenda maundu kwa Ngai gutire lift. Urenda kuhoerwo. Kwina magician ingi muno. Spiritual gymnastic. Definitely. Which is wrong. Ku brainwash andu na guthaka na andu cio na magirwo kuhurwo iboko. Mundu agithaka nawe. Because there is a process ya kurathimwo. Inwe nie ne ndahikanirie ndithi muno tondu uranyo no gugiaria ndeto ici. No ngiko hiki na ngwenda kuga mbere ya andu aya na mbere ya Kate Jijo. Mugiko yakiuga mura na mundu tuwe mura na hiti. Ndahetitie. Mura na mundu ni akonekana no hiti ona kahende gationekaga. No umuthi twina hiti. Ni hiti yo ire mwana na egithi. Ni kiura. Ndigacoka. Nikio na maramuraga matari na thithi. Yes. Nawe ndugatonga. Some of the breakthrough that you want, financial breakthrough, you will never realize them. Tondu wina thire wene, rihathire wene. Ucoka uke nguhoere, Ngai akuhe kindu gitagwo acceleration anointing. You've ona hata ku pursue na ku overtake. Yes, accelerated speed. No riu gutura uthiri bagatangari na gutire ndoro. Na nikio nginya iroto ciaku ngirora ni irakuonia urotaga we cukuru. Tikwenda cukuru. Yeah, sure. Tikwenda cukuru. Urarota ugicoka gicagi. Uracokio gicagi ndigina na wathire London. Urotage riko riria mwarugagira. Makaniguo. Because this a spirit. Hekindura. Oh my God. Uga tondu tari uri. Ni nigetha kihiko giakwa kia mbere gioke guthira ri. Ni kuingatwo ndaikatirwo ni muthuri ni kura. Ni ndarotete like a whole month. Ni ndarotaga mufururizo uguo. Kirori nona kirori giki gia tifa. Kiguite na gakua indo nyingi piu nginya waya meci cia nguku kirorete mucii ngakionera gwitu mucii gitini to wina thire. I didn't know. Ungiona kiroto ugithie ni turiaria uhoro wa iroto ugithie kioro ndukanatonye kioro kiroto-ini ucio na mutego turiaria ndeto icio kwina ituro uturo-ini waku atiki eni andu angi tariu tariu kaingi makirotaga makirekia matumbi ati no goko ni woka ndugukorwo wi mundu riu ugukorwo wi mwero karekia ria mbere ria keri mutumia agoka akora ni kumiora mioriri. People behave like that. Ninde kwira horo iroto, but we are talking about Kuracia. Ni ndekirio hiki kanitha wa kiroho na ndari thi muno financially. Ni hindi iria muhunjia wiho waugaga utapita katikati yao na utaonekana. Riu ngioya maandiko macio. Riu ndahoyaga thoni. Mahorwo no tumumo matikane. Ate mone Jesu. One thing that I must say, na nguga ta Jesu reuga emphatically ni kuga surely, undu umwe nguga uthie Kuracia ti Jesu wenda gondekane niwe tondu Kuracia ndunagira kirathimo ati urathimo athoni matirathimanaga wathie kweganithia no ngia gwika undu uronekana ndungiganwo nigetha warikia kuganwo ri mutumia waku arathimwo ciana ciaku irathimwo tondu kirumi ni kiuiraini kirumi kihuthagira ma gitihuthagira ihoto. Oh yes. Oguo ma ni ihoto ni cia Saitani. You're right. Ihoto ibataraga ituge nigetha kihoto kirugame nikio mugikugaga kihoto kiunaga utamugwete. No ma irugamaga by itself. Riu mecie meigikiti kwina nduma ni ukora muthuri eyumbirie akiuga nie ndaracitie na kamutumia ndiaguritwo riu gakoraga ndume ire thiini wa muciriku ndikwenda kuruga mbere ya ndarama no nikuga atiriri ndiranyitire mama my uncle uri otigarite wamuru uri otigarite gutigaga wamuru ukaruta igongona ndarikia kuona uria history ya gwitu irekwo andu ari othe metagwo Wanjiru matwetwo cucu na cucu nie ndari muthuri wake tondu etwo muthuri wake airetwo ciothe metagwo Wanjiru na nijiarite Wanjiru my last born etagwo Wanjiru ngiona ciothe ri gutiri urahika akakuingatwo ni muthuri kana akahikiririo. That's a history. Inu ndi ndonire riu ngihoyaga Ngai akenjera tukagure cucu na cucu akuite 84 tukurutia ha 1984 gutia thietwo ndathire to ikara thi na mama
nä rona horo nä twathikana na ti atä gwitå andå matigåranaga nä magåranaga matå kagia å ä no kwa nä å remi tondå å reka å rä a å ronire kwang'ania gå gä kwo nyå mba nini eciraga å tukå twacemanirie tå kä banga rä rä a twanjä rä irie kå involve andå very close to our family å kä gä a mbara ngä menya å nä guo thä na tå tirendwo twä ke nä kä o marehe mbara to mararehe mbara rä marehe mbara to marona nä megwä tio no reke ngå thekie rä rä a watå itua gå thondeka maå ndå it doesn't even cost you. We did that ceremony tå gä twara Mathina harika tå kä racia ngä coka rä u ngä rå gama ta bishop wa family ä yo na tå kä hoya kå hera Wanjirå ciganona life yacio nä bangä two nä kå rä na change kå kwä maå ndå ona ithuä ahunjia tå tarä na mä tue mä ega tå ranindi gå chekwo nä ndagä tarä wa psychiatric wanjä ra nä å kå hoera na ndä na thirä wene ndathimwo kaä ngai å karatwä kä re må tunyani atä Jesu nä arä hire harä Karivari no wä ndakå racä irie Jesu kwanza twaragio horo wake nä gå tå honokia arä na må tumia atä aregete kwaria horo wa rå racio nä kä o kä rä a kiuga ndiokire kuna watho ndokire kå wä kä ra hinya we å raumire kå å ratuonia atä ona ndeto cia rå racio tå tikarie ta rä u andå aingä ona arä a mekä roho-inä makä ona nä ngoma yoka njä tayo no wenda kwä ra macaitani marä a megå kå rä a nä hä ndä mareka mbara ä rä å gå tå ngana nayo and you know niä ndekire å hiki no hiki ngwä re nä ndurama ko wä ndurama må hunjia kana bishop kana father herevu atangä gå kinyia aciari materekereirie kä rathimo naigua na nä ho ciugo nditå nditå ciahå ona ä gä tunywo mångå ona ä gä tunywo mwana ona gå tuä ka rä u tå tikwenda twarie å horo wa nå gå tondå ti nå gå no harä o å ndå kaå ndå ä rauga na rä u hena ya mångå hena mångå tondå nä tugire å thoni rä nä gå tuma ndå gå na gå tunyana ndå keherere kiugo kä u gå tunyana tondå it is not equal kä rä a waruta wakua mundu wa guthi gukurugagira gukwarira oriri muciare nake is it equal kiria it's not equal it's just a token of appreciation riu ri nyi ndiaracetie tondu akihonokete kihonoko kiu ya kwihinga kuria na kunyua na kwenda guthie matu-ini na rua ugire ki niki uragira matu-ini na Jesu araugire occupy till I come Niona jimbo icindago ona jimbo ithi kwanza ihoere mothe riugaga atia our Father who art in heaven hallowed be thy name thy kingdom come if it is coming ndiragira ki timutungane in no way we must know the word Iwona rwimbo roiga gwatia ngagukua no nginya tugakua it's not my portion iwona njagirwo koino gukua to mwaka tugakua no tuteithwe kweheria wakorwo wi thiini wa Jesu gikuo gukwira ndugagicama ithu tutiria gukua ni ku relocate from the womb to tomb na relocation yo tuge eternal life toriarie cio muthenya ungi but we are talking about ratio ruria rukorwo so contentious andu aingi ni ngahia tondu wihithete thiini wa orimo na thiini wa tunyani ukoya dini ukoya kanitha ukehukunika ho ni uri waigua muhunjia rugamite akihunjia horo wa kuracia kaingi tuhunjagia horo wa guthie mbinguni kuruta tai na kutonga ndeto ta icio guoya wa taithi no uture rutaga taithio na wake kanitha ona uteithia atumia ndigwa na uteithia ciana cia ngoriai na tondu wina thire ndugatonga ciana ciaku nĩ igathiri bata ngari na gutire ndoro airitu aku matikahika tondu watunyanire makahikio no mikunui ndanagũthomera kiugo thĩinĩ wa Proverbs chapter 22 verse 29 atĩ Ngai ndagatũma ũrũgame mbere ya andũ matoĩyo nĩ athĩni na ndũngĩmenyeka ũtarĩ kanyamu gĩthũngũ kĩmetaga obscure men. God will not allow you to stand before obscure men. Can you mention tauga obscure men? Obscure. Obscure men. Obscure men. Kabisa. Obscure. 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 Ngai ndakareka ũrũgame kũrĩ andũ acio
agatuma urugamage mbere ya andu me kindu na thamaki. Amen. Those are the men that God will connect you with. Actually na Ngai akiugite ni gatuma urianire na nene. Akire kio kiugo. Na thamaki. Akire kio. Na nene matikoragwo na thina na thamaki matire. Jereka uthira gukuthaye muthuri omwe akindu game ki ni hanguonete ndamuona ngiona ndimuonete ngime andu atara membia ni moikaine athekire agikara kinduraga ri acokire kuigua ngihunjia kiugo na ni manengu. Yeah. You see that? And ndenda gukuonia kiugo kiu nigetha umenye ti gutuhuika ndiratuhuika. Tathoma na githungu. Tathoma. That is in Proverbs 22 verse 29. 29. Do you see a man skillful in his work? He will stand before kings. He will not stand before obscure men. Perfect. Amen. No nyendi uthome na Gikuyu andu makamenyaga uhoro riria urarugama kuri andu aria matoikaine ukamenya nduri kwa Ngai. Ungiona Ngai agikuima irio cia ndona mundu geterere niarikanitie nawe tukae ndukona niki kira ithi muoyo kana irio akuime ngima muoyo gukurutira ku we yes mundurume murakarire ni Jehova arekagiririo andu anja mamonange. Tathoma 29 na Gikuyu 29 ni wonaga mundu mugi na wira wake ucio agatungata ona mbere ya athamaki ndagatungata mbere ya andu matoikaine. Andu kemenya ko tari kajabu Ngai tari ni okanaga gukorwo na Bishop Shammar no ni njuikaine ja bururi na guku na tigwithunwa ndirethunura niki njuikaine niki no umenye ko tari kanyamu ai we mukundu yo amenyeka akte ritwa riaku riatuika ni riragweteka no nginya Ngai make sure ni akwe kanyamu riu ri Ngai ni enda gututongia Ngai ni enda gurathima uturo witu na tondu formula niyo turamenya ni iri kuri thengia na kumatha uthamaki wa Ngai ri ni turihe thiri ni tuthinge marima maya ni tutwirie kihumo gia gwitu thino iwaumire ku Isaiah 51 warikia gutwiria ri Isaiah 52 ri wiyohore na ndungiohora uguo ureyohora no coke wiribaribe rukungu hindi mweri he mwanake umwe ndikugweta ritwa riake ndihetwo rutha we ni anyua bangi na ni muthomu muno no ria twahoyaga na nyina ri Ngai akenyonia ona ti bangi mugurukitie bangi kiria ikaga etagwo predisposing factor ni kiria giacungirira mundu ucio nigetha aguruke gukua gutingituma uguruke no ni kuri andu makuagirwo makaguruka guthoma gutingigirio uguruke utingituma uguruke kuri mathomaga makaguru tau ni ndi muguruki na ndi muthomu guthina gutingigirio utingituma uguruke. Those are just predisposing iria ciacungirira no ni hari root ngihoera family yo Ngai akenyonia mwanake ucio ohereirio mukandana ni rurigi muti wa mwariki ni uwi ni muti we bariki ni muti ungiuna no tare na ithanwa riu koguti muti kamunywa mai ni mwariki no rio mohete ri arenda ciringi 400. That is a dream Ngai akihe revelation. You know, riria waruta igongona riria wenyitithania na sacrifice mundu wa Ngai sacrifice yo ni yaragia the sacrifice speak kuri andu mena mathiri kuri andu matoi uria gwekirwo. Deuteronomy 29 verse 29 irauga the hidden thing belongs to God but the sacred thing belongs to God but the revealed things are ours and our children so that we may keep the word of the law. Ati maundu maria mahithe ni ma Jehova no maria maguuria ni maitu na ciana citu nigetha twike ciugo ciothe cia watho. Kwi maundu tutoikite turavatara gucaria kirira kwi Ngai tondu tataguo ndariho guka wanyu ndariho muthuri ucio ngiathire kuria niki gitatwaritwo niki gita you know I hear some people mundu akiuga nie ri ni ndaciti utiri kindu itarutite kiria ndatigitie no mwate na harika already we nduramenya kiria urauga to tiro racio rwambagirira igwa mundu akiuga uguo menya ndaguranite tiro racio rwambagirira ni mwate na harika and before mwate na harika ri kumenya mucii kuhanda ithigi na ti kundu guothe kuhanda go ithigi ndungihanda ithigi uiki wa kanitha
muri atheru ni mwacemanirie ni mwokire mugiuka thiini wa utheri hatiri tumarua mwandikaniire twa nduma urahanda ithigiri yake na we nduri muici na ndurekwa he mundu ungi uguka kuria muiritu ucio riu koguo maundu maya matiekagwo ona ngoima ithigiri handagirwo mundu andu mana korwo andu riu matokete kuheana utheri ni gwithitura maroka gwithitura ona magetio ngoima ni fine already mahikanitie mangithie kuracia ri na kwaga kugurana ti mehia I must understand, I must tell people that andu matige guconoka okorwo gutiaguranitwo macio ti mehia ringi ni ndwari kana ndwoi na nikio turanda gutaithura andu umuthi tondu kuri andu ungikora family yo gutire kwaguranwo no ni muiritu ri ni agimara ni mararigwo tukwambiriria ha riu nikio kwenjagirwo kirira no maundu mangikinya andu aria magirwo kumuhe ohoro gutire wiho niho tucaragia riu ndungata tukirutira igongona ngai akaria agatuonia niki na gutiagaga ndigo kuhitha then uthoni nduguranagwo ni atumia uthoni atumia matirutaga magongona mo thoni thengia na atumia kuga haria ni icoke thutha ngaikihuraga honi ri na ngakikunuri na sondari athoni uthoni ti wa atumia ungigathie kundu atumia maragorana urana maguru kuu tige koyo-ini kana nyita mucie wothe wi muthuri na ni uri atumia na iretu icokete hau riko na nio maragia mucie ucio ndurikagia wega guku kairetu gakwa nduri na mutire na baba wanyu mutire na uncles there can never be vacuum how ni togoka there can never be vacuum, that is what I know na kahi ona ge kaninyo ge kahi gataruite niko kagirwo kwa mukira irua I mean nduracio kana indo na mundu ndagithie kugurana tondu kugurana kwa mugikuyu ti kuriha ni igongona na igongona riothe ni riaragia for worse or for good igongona ni rikwenda gutonywo na methia utonye na uangalifu tondu no rikuria no igwa no uthio karacie kundu uraciora gutagiriire muonje mugie stroke taru nie ndakinyire handu muthoni wakwa kenjetia kihembe kia uki niwe ndi bishop kihembe kia uki ndu kirarongoria mwena uyu wa njohi na ngetio murengeti njenjirie kuga ni pepo ne gwetha ndethire na ngetwara muthuri ucio akinina wiki igire ni ahurukite kiti tugaga tondu andu marahothia tugaga utakua ni athiaga ogeni na mundu ndagekaga ta muti ni muti no munene muno ugithie gucaririria andu aria magirwo kwamukira ruracio rwaku na mari muoyo matiarire kirathimo itikoragwo thiini wa indo ikoragwo thiini wa mwene indo no kungikinya ni gwekeka uguo gwekeka kibahati aciari eri matiriho muthe ndariho mamu wa muiretu ndariho mwanake uria mukuru niwe wamukagira ruracio kahega mwanake ti muiretu no korwo gutiri anake mucio ucio no wa iretu matingikorwo mataciarite anake mwanake wocio muiretu first born muiretu ucio wa mbere mwanake wake no wagirwo kwamukira ki ruracio uria wititwo baba undu ungi ngwenda guteithura muiretu utahikite ndirauga kuhika kanitha gwika uhiki kanitha kana guciara muiretu utari watwara ruracio that is ndari athi introduction ndari ahanda ithigi ono ko ri maciarite na mageka uhiki kanitha muiretu ucio ndaracagia tika no anyita ndungithie muiretu ndeguraga ndiramwita muiretu ndeguraga ati tondu ni aciarire ciana na mundu ucio heane mbica njega tani mami ndanyonirio niwe baba no andu ni makuithagia andu tondu andu me thiini wa nduma aikorwo ndui baba wanyu kaneho na ndari athii kuhanda ithigi ucio ndaracagia ahoyaga kirathimo kana agatwara mburi akonio wako haria gwaka riu nie ndi 100% qualified kugaya kwaguka to mami ndaguritwo kana anyita ndeto yo na ndeto ici to ni ciiriaga andu ugathie kugura ukahingicwo ni mundu utoikirira ugathie kuraciria mamu wanyu ati to ni mwaciarire na mami wanyu gutire mundu wanathia kahanda ithige ni mahitia manene muno na kuu no kuria kiagararu twi hamwe
Na riu nyu mungithi kumuraciria mutingi muhandira ithigi tutingika maundu ta macio magongona macio riu ona tungienda gutwara indo to nie ni ndwarite kwa mama ngahoya kirathimo nigetha ndiage cia my sister na nyanjitie kuria already ndi muracirie my sister agithie kuracia atiri mundu ungi ende kana ndende amene kana age kumena anjigue nduvia nie ne riu ithe wow wajita na kuri mburi cia mama my brother onoko ni wa munyota no akaheo mburi cia mama icio ronginya ikaneanwo wende kana ndwende undu ungi very important ndungithie kuracia udictate kiri andu acio megwika eno kunyita mitaratara riu ino ri tukubiaria wengi tukubiaria biu meritu tukubiaria hindi wengi riu tutiara foundation katotiri hega ngoga tugutiri ni ndirenda riri tugere raini ya kuria riki we la we iyo ti highway andu aingĩ ri iyo ti highway twagera andu aingĩ ri no makoro mathina ona maria maragerera. They don't even need deliverance from the church. Yes. Marabatara tu ogwika undu tu uria magithie gwika. Yes. Marabatara gucoka mucii. Yes. Kirathimo gitu gitamukwo. Bas. Ungiona ndurume gicoka thutha ri ndukameterere yagira nditi. Uma. Umo thie. Na tonda gwata ndurume. Tutiracagia na thenge. Tucietagwo mburi ino ni ng'ondu. Riu ngwiciria audio ukatubabanuira hindi we difference ya thenge ti igongona ungiona ugitio thenge ri ni ndoco kana fine aga mutheri atherukie thubu anyue na kaingi etagio thenge na kabuti nigetha uhumbire njageri ho mwaurite ukoguo menye mwaurite biu ona ndego ungiona ugitio ndegwa chunga sana he andu atathiete wega mburi niyo ya igongona uraria ta itheru na he my cousin wathire kuracia agitio mburi agitio no thenge ndegwa eni na riu ri ena urimu muingi muno tondu ni augaga we ni muhonoku ndangitwara indo ta icio ndegwa yagwetwo ni giuka into your mind I don't know ndegwa es ndegwas Ndio gatura hindi wengi kana Keciumenene no ndegwa no wagirwo kumenya ona ugitwo ndegwa ungiaga gwitherithia roho cio no ugutonye ti mwega riu hari undu riu thina wa andu angiri ni kuhithanira hide and seek na ni ngenaga muno ni andu aria ona mahonokari maugaga ni marenda to kuri andu angi ahonoku metua matirenda no ni marenda riu cio tumeo ni njuru muno ni njuru kitu kigathie kugurana ukore mucokia wa ngatho etagwo Obadia uria ramunyito ugeni ni Debora muheani wa kiugo ni Nuhu ndugeciria wi kwa Ngai ciona thina munene muno wewe irio ni kaidi te urawe irio ni kaidi kaidi ukautoera irio menya mucio wina mbara ira nginya ngoma mucio ngwiciria Muthikatiri Foundation ino twarira muthenya wa muthi it's a big topic na ni tukwenda kunyaria na riri muiritu ndathiaga kuracirio ena ihu nyeterere uguo kuri maundu mangikika aracirio na ihu ndungiruta igongona wina ihu ndungithie kuracia kwanyu kwina gikuo twarekana na igongona ndungithie kuracia kwanyu witete thakame wina kihi kiraruire baga karua kahona o toria kihi kiu riria kiarua tono wahoete rutha mutingiria mananathi mathika na ndukanjurie magithi maraga kurio niki mathika matiriagwo kuria mananathi mathika Moikiria mwana ucio ndiru Bwana Yesu asifiwe sana utia yeye Ketire to iroke weti kwiroreri wa Jijo kwiroreri wa Jijo official gatho cia mwanya ni wikarania hamwe na ithi kuma hindi ria twanjiririe video ino na ni video ino rutani munene muno na gutire mundu itarahutia because ino ni families turaririria horo wayo kirathimo kiria kiuma family-ini the genealogical blessings iria ciumaga thiini wa family na koguo mundu tondu umite handu o mundu ni hari kware iria njirwo thiini wayo no nginya gukorwo umite thiini wa family ni wega muno Bishop Shammar
tondu wa gwitikira guka tukariria maundu marito uguo na iyo no foundation twari na ni tukumiariria in depth nigetha o mundu ni ekwimenya hari ari ni tuguka gurie ciuria nyingi ona kana tari mutumia utigitwo ni muthuri na ndaracirio kana no iracirie maundu ta macio ni kuri amwe mahikite makiracirio na muthuri agicoka agikua kana magitigana ruracio ruu na nionire mundu ungi rwagirirwo ni gwika atia maundu macio mothe ni guka ni gututariria na ni directiki ati ona tutathiete kwe mananathi mathika mwathani ni egutuiguira tha na riu gwe ni mbuthi no magithi matikiri no horo na makampara riu gwe ndoheane namba ciaku cia thimu mutingatiri ni kuri andu maranjirie no mende gukurathima na tumahe namba ciaku cia thimu na ndirakimera irio hau thiini wa video iria twikite ritwa ria mpesa ni Peter Murage ritwa riu irio ria mbia 0723241120 0723241120 Kate thank you muno ngwendeire kindu kimwe nduri wiru I thank God for you. Amen. We are here to build each other. Na ni urathi ukindutaga maundu maingi muno ona maundu maya magukorwo njikarite haha you are teaching me etiquette na ni ndirathi ngikuraga o muthenya hamwe na andu aya thank you muno mwiroreri witu Jijo official Ngai akurathime na agwike wega thank you ni guikarania hamwe na ithu kuma ria twambiririe video ino o nginya riu twatiriha video ino muthenya wa umuthi ungikorwo wi hau na wina rugano ungienda twarie wina undu ukuhinyiririe muno wina thina wina guo wina victory winayo ni ugereire kiundu kirito muno ukwenda guka kumiriria mundu ungi tiga gukira ukatwaranirie na nigetha maundu macio mateithie mundu ungi nigetha tuhote guthie na mbere na muturire twina hinya wa kumenya toni nyiki gereire maundu maya ni kuri na ungi ugereire maundu macio namba ciakwa cia thimu itire iracenjia ni 0722 278742 0722 278742 nginya hindi ria turicamania video-ini iyo ingi na kwina maundu mega muno maroka no ni ngumwira video-ini icio ingi ni ngumutariria niki kiroka nigetha tuthie na mbere na kwihariria na nigetha tuthie na mbere na guteithania na gukurania Ngai witu amurathime weta subscribe tetekera go subscribe Kate Jijo official wetekere ku like wetekere go share na wetekere go comment na please ndugatuike hashi muno ningi na nitukuraga ni undu nginya wa ndumiriri cianyu koguo Ngai witu amurathime na mwike wega o nginya hindi ria turionana thiini wa video ino ingi mwathani amurathime na mumenyerere shalom